Ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mwana mwathani ogocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana. Nituthiĩte na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo na ũrutani witũ ũkoretwo wĩ hinya wa mwĩhoko. Nĩtuonete atĩ ũngĩaga mwĩhoko we nĩ worwo nĩ hinya na we no ũtuĩke wa kũhotwo na ihenya mũno, na kĩrĩa gĩtũragia ciana cia Ngai nĩ mwĩhoko. Mwĩhoko wa kũmenya atĩ ona angĩkorwo maũndũ ti mega ũmũthĩ, ona angĩkorwo kwĩna nduma ũmũthĩ, ona angĩkorwo maũndũ matirathiĩ ũrĩa ũngĩenda makorwo magĩthiĩ, kwĩna mwĩhoko atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩ in control na maũndũ macio no marĩagĩrĩra. Maũndũ macio no makagĩrĩra hĩndĩ ĩmwe, maũndũ macio no magakinyanĩra tondũ Kristo akoragwo arĩ thĩinĩ witũ ahana ta mwĩhoko wĩna riri. Ngai angĩrogocwo. Na ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩhoko wa riri. Nĩguo maandĩko maratwĩra atĩ Kristo arĩ thĩinĩ witũ maũndũ maitũ no mekũgĩa riri. Ira nĩtũronire atĩ mwĩhoko wagĩrĩirwo gũkorwo ũhana nanga. Nanga nĩrĩa yohagĩrĩrwo meri ya gũcinyita nĩgetha ona kũngĩũka kĩhuhũkanio, gũke rũhuho kana maũndũ makorwo mahana atĩa, meri ĩyo nĩ nũmu na ndĩngiuma harĩa ĩrĩ. Noguo nĩguo mwĩhoko ũkoragwo ũhana kũrĩ ciana cia Ngai. Nĩtũkoragwo tũrũgamĩte gũke kĩhuhũkanio, gũke mathĩna, gũke ruo, gũke maũndũ ma gũtũgia, nĩtũkoragwo tũrũgamĩte twĩna mwĩhoko atĩ Ngai witũ in control. Na Ngai ũrĩa wanatũteithia hau kabere nĩegũtũteithia ũmũthĩ na nginya rũciũ no agatũteithia. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtweheria, ũngĩtwenyenyia. Rika rũrĩa twainaga ndingĩenyenyeka tondũ hana mũtĩ ũhandĩtwo maĩ-inĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Jesũ arĩ thĩinĩ witũ na nĩwe ũkoragwo arĩ riri witũ. Maandĩko maratwĩra kũrĩ Akolosai wa mbere, Akolosai 1:27 maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, o acio nĩo Ngai onire arĩ wega kũmamenyithia hitho ya ũtonga ũrĩa ũrĩ riri kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Nayo hitho ĩyo nĩ atĩ Kristo arĩ thĩinĩ wanyu, o we kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkagĩa na riri. Amen. Na nĩkĩo tũraria ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko wĩna riri. Mwĩhoko ũrĩa tũrĩ thĩinĩ witũ na kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ũcio nĩ Jesũ, mwĩhoko ũcio ndũngĩtũconorithia. Nĩ mwĩhoko wĩna riri. Nĩ mwĩhoko wa kũmenya atĩ ona kũngĩkorwo kũhana atĩa, maũndũ matiriumĩra marĩ ma gũtũconorithia. Maũndũ matiriumĩra marĩ moru makĩria. Maũndũ marĩa mariumĩra nĩ atĩ mena riri. Rĩrĩa ndĩrahoya ũhoro igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa ndũnganaga namo kana hihi maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra, nĩhoyaga ngera Mwathani, Jesũ ũrĩ thĩinĩ wakwa, we nĩwe mwĩhoko wĩna riri. Nĩ mwĩhoko atĩ harĩa ndĩriumĩrĩra hatirĩ na ũhoro wa gũconorithio, harĩa ndĩriumĩrĩra hatirĩ na ũhoro wa kũhotwo, harĩa ndĩriumĩrĩra hatirĩ na regret, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩ Jesũ arĩ thĩinĩ witũ akoragwo arĩ mwĩhoko wa riri. Akoragwo arĩ mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra, akoragwo arĩ mwĩhoko wa maũndũ gũthiĩ na mbere gũkorwo marĩ mega. Jesũ nĩguo riri ũrĩa ciũmbe ciothe ciatũraga icũthĩrĩirie. Na reke ngwĩre, rĩrĩa aingĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ kuonekana atĩ maumĩrĩro ma maũndũ marĩa mothe tũrahĩtũkĩra marĩkoragwo marĩ maumĩrĩro ma riri. The outcome ĩrĩkoragwo ĩrĩ glorious. Na nĩkĩo tũrauga atĩ wahota kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa ũndũ mũna ũria atĩrĩrĩ, how sure am I ũndũ ũyũ nĩ ũkumĩra wĩ mwega? How sure am I maũndũ makwa nĩ marĩagĩrĩra? How sure am I ũndũ ũyũ ti gũthũka makĩria ya ũrĩa ũhana? Nĩkĩo kiugo kĩngĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ, twĩna assurance ĩno, ũndũ wa mbere twĩna mwĩhoko thĩinĩ wa ngoro citũ ũhana ta nanga, tũgacoka tũkamenya atĩrĩrĩ, riri ũrĩa Ngai araria ũhoro waguo rĩ, kana mwĩhoko ũrĩa Ngai araria ũhoro waguo rĩ, nĩ mwĩhoko wĩna riri. Ti mwĩhoko wa gũconoka, ti mwĩhoko wa kĩrĩro, ti mwĩhoko wa gũtoma ĩgũkorwo atĩ ndũrĩ na future. Nĩ mwĩhoko wĩna riri. Na nĩkĩo no to face the future with the confidence, tũkĩmenyaga atĩ maũndũ ma andũ a Ngai ti gũthiĩ mathiaga na mbere magĩthũkaga, nĩ kwagĩra mathiaga na mbere makĩagagĩra, mathiaga na mbere magĩkoragwo me mega tondũ Ngai arĩ hamwe nao na akoragwo arĩ thĩinĩ wao ahana ta mwĩhoko wĩna riri. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrahĩtũkĩra na rĩo na to gũconorithio? Nĩ ũrakinya handũ karigwo Mwathani, maũndũ maha no mekwagĩra. Mwathani, ndigũconoka thĩinĩ wa kĩci ĩno ndĩrahĩtũkĩra, ndigũconoka thĩinĩ wa mbara ĩno ndĩrarũa, ndigũconoka thĩinĩ wa thĩna ũyũ ndĩrarũa naguo. Aca, maandĩko maratwĩra atĩ Jesũ arĩ thĩinĩ witũ, nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkagĩa na riri.
Maumiriro ma maundu maya marikorwo na riri, maumiriro maundu maya marikoragwo marikorwo me mega, maumiriro after the end of it all, riria maundu marihorera ni ndirigia na riri, tondu maundu ma andu a Ngai mathiaga na mbere makiagagira niguo kiugo kiake kiratwira, na maragira ni gukorwo uria we mwene riri thiini witu. Uguo naguo mwihoko kana kirigiro kiria tukoragwo turi nakio gikoragwo gi kirigiro kia riri. Ni mahoya mariku urahoya megie kwambarario ni Ngai, megie kuyurirwo ni Ngai? No nyende uhoye ukimenyaga ati maumiriro ma maundu macio marikorwo mari riri, tondu Jesu ari thiini witu na niwe mwihoko wa riri, kana niwe kirigiriro ati ni kurikorwo gwi kwega, ni kurigia na gutiri na guconorithio, gutiri na gutumana, ni kirigiriro kina riri. Reke tuhoye. Nitwagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witu Jesu ni undu wa gutwarira na gutumiria kioho yaku, na waturirikania ati kirigiro kiria tukoragwo nakio thiini witu ni kirigiro kina riri. Jesu Kristo ari thiini witu na nikio kirigiro ati no kurigia riri. Ni ndiraririkana my brother na my sister, no njage kumenya maundu maria marahitukira, no we ni umoi. No kiugo kiratwira atiriri ati maumiriro ma maundu maria marahitukira, maundu maria mararua namo, ona bara iria mararua kana ndume iria maragerera, maumiriro ni ati Jesu no kurigia riri. Kimomiririe no mahe hinya, no mahe horo wa guthie na mbere kumiriria na gwikira hinya magwetereire. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho ni gutwarira horo igie mwihoko na waturirikania mwihoko witu wina riri thiini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia. Amen, amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Thengi ndu wa kunyitanira hamwe nani, ona ni thengi ndu wa comment ciaku icio uranyandikira, ona ni thengi ni ndu wa gucia message ni tuike kirathimo kuri mundu ungi. Ririkana ati mwihoko witu thiini wa Kristo ni ati no kurigia riri. Rathimo ni Ngai na asanti sana. Thengi muno.